Kamĩtĩ ĩno ĩhiũhĩte nginyagia kaburi-inĩ no kũngania ũma thutha wa mbica irĩ na ũrathoni kũrũra kwa ihinda mĩtambo-inĩ na nenda-inĩ ya mĩĩrĩ yabuthire tene ĩthikũrĩtio kaburi-inĩ ka mũingĩ Naikuru. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩgĩkĩra mũkonde kaburi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthikanwo nĩ njihũru thengia wa gũkorwo kũrĩ na gĩcunjĩ gĩetahĩirwo nĩ aigithia na magĩaka manyũmba. Kaburi itũ nĩ ĩraihũrĩte, kĩrĩa kĩrekĩte nĩ nguo cia andũ arĩa matũtigĩte imwe ciao nicio irekerogetwo igekĩrwo maratathi-inĩ cirorete gũthi gũcinwo. Kaburi ĩno nĩ ikoretwo ĩgĩikarwo nĩ andũ kana andũ nĩ makĩte igũrũ wa kaburi tondũ mũgũnda ũyũ nĩ ta wa ĩka 100 no nĩ ũkoretwo ũingĩrĩtwo nĩ andũ arĩa makoretwo makĩte igũrũ wa kaburi. Kamĩtĩ ĩno oho nĩ ĩranĩire kwaranĩria na ministry ya mĩgũnda gwetha title deed ya tene ya kaburi ĩno nĩguo gwetha itoka cia kaburi yothe, gũkũ ĩgĩtanya kũhingũra gĩcunjĩ kĩa ĩka 3 iria itarĩ ciahũthĩka nĩguo mũingĩ ũthiĩ na mbere na gũthikana kaburi-inĩ ĩno. Kuna sehemu moja pale chini kama ekari 3 ambayo inaweza tumika na iweze kupatia watu wetu afueni ya kama mwaka moja. And it is upon us and the land department to be able to demarcate and be able to produce titles so that we really know where is our boundaries, because we see there's a lot of land grabbing. Ona kuhana ũguo thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩrutĩtwo mahĩtia nĩ kũmaĩrĩria nginyagia kaburi ĩno ĩrahingwo thengia wa gũkorwo kũrĩ na maabitha mehokeirwo gũtara thirikari. Nĩ tũrenda kũmenya mbeca iria twatengete mbunge wengi milioni 40 cia kũgũra kaburi ciathire kũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrenda kũria thirikari ĩno, hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka kwĩna mĩrĩra ĩrarutwo na gũkũ thĩ ikoneka mahindi nĩrĩo mũrahanyũka kwambia gwĩra andũ nĩ mwahinga kaburi, mũragĩte gwĩka ũndũ ũcio nĩkĩ? Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.